Hiyo bunduki umepewa, tutaki kusikia umeumizwa, umekatwa na mkora na uko na bunduki. Mĩario ya Inspector General wa borithi Japhet Koome mũthenya wa ira akĩũria maabitha a borithi kũhũthĩra mĩcinga kwĩgitĩra marĩ wĩra-inĩ ĩroneka kũraraka rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi IPOA na kwambatĩria ũrugarĩ gatagatĩ ka honge ici cierĩ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Ann Makori augĩte mĩario ĩno nĩ ũgwati mũnene, akĩgweta atĩ thirikari nĩ yeranĩire kũhukia kaimana njũragano cia andũ marĩ moko-inĩ ma borithi. Makori augĩte Koome areka mũgarũ na maũndũ marĩa erĩire mũingĩ hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ, akiuga we mwene nĩ ekĩrire mũkonde atĩ gĩcunjĩ kĩa 98 kĩa maabitha a borithi makoretwo makĩruta wĩra mwega na akĩrĩra kũrũnga gĩcunjĩ kĩa 2 kĩa maabitha a borithi arĩa maregenyũkĩte kũhĩtũkĩra ũteithio wa honge ta IPOA. Yule ofisa anatumia bunduki yake kulinda yeye, kujilinda, kulinda mali ya nchi hii, kulinda mwananchi, tuko na wewe. Ndũmĩrĩri ĩno oho ĩkiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 10 wĩra wa rũhonge rũrũ kũiguithania mũingĩ na maabitha a borithi nĩ ũciarĩte matunda. Rũhonge rũrũ rũkĩgweta atĩ harĩ mateta 20,000 marĩa mandĩkithĩtio makĩkuruhania maabitha a borithi gũkĩrũka hinya, 500 nĩ maneanĩtwo kũrĩ wabici ya mũnene wa thitango cia mũingĩ hamwe na mendekithia ma makinya marĩa mabatiĩ gũtacũkio. Rũhonge rũrũ nĩ rũrutĩte mũkana kũrĩ maabitha a borithi igũrũ rĩgiĩ kũrũmĩrĩra mĩario ya Koome, rũkiuga mũndũ anyitĩkana na mahĩtia thutha wa ũthuthuria mũtharaba wake ndũgakuo nĩ rũhonge rwa borithi kuona mũrigo ũyũ ũtigagĩrwo mũndũ kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.